aikari aba badogo muciĩ wa Nairobi nĩ matafanĩtie mũrũrũngano igũrũ rĩa ikuũ cia andũ erĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Aikari a marauga kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe yakĩte rũthingo rũrĩa ruoete gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara na kũmatiga matarĩ na kũndũ gwa kũrutĩra wĩra o hamwe na gwa kũgerera magĩthema ngari. Aikari arĩa marũrũnganĩte nginyagia kĩhingo kĩa kambuni ĩno marenda rũthingo rwa kambuni ĩyo rũmomorwo, o makiuga matiakuruhanĩrio hĩndĩ ya waki. Tuweze kuondolewa hii fence yenye imewekwa hapa, ndio at least tupanue mabiashara zetu, na kama itawezekana pia tujengewe hizi manyumba zenye zinawekwa za kufanyia biashara ndogo ndogo. At least hata bidhaa zetu tunapoziweka ziko na pahali tunaweza wekeza, hakuna vumbi, manake tunaumia sana. Hata wakati matrela zinaingia hapa inabidi tunazongesha bidhaa zetu, mara nyingine kuna watu wanaumia. Kwa hivyo kama inawezekana hii fence iweze kuondolewa, na itakuwa ni jambo la busara sana na tutasaidika.